Kũrĩka kwa waaki wa barabara ĩrĩa yumĩte taũni-inĩ ya Thika igĩtuĩkanĩria iganda-inĩ kũgerera itũũra-inĩ rĩa Kamatharau nginya Makongeni nĩ ũndũ ũbete Aikari gĩkeno kuona rĩu matirĩtindaga barabara-inĩ kumana na mũbatĩkano wa ngari. Bara ĩno ĩteithĩtie mũno tondũ bara ya Garissa nĩĩgĩte jamu mũno. Rĩu nĩ ĩratũteithia mũno gũka kũhĩtũkĩra haha ũkikinya BAT ũkorwo ũhĩtũkĩte jamu nene mũno. Akĩthũrima waaki wayo mũmbunge wa Thika taũni Patrick Wainaina augĩte to Aikari aiki mekũgunĩka kumana na waaki ũyũ amu barabara ĩno nĩ ĩbũthĩkaga ta rĩingĩrĩro rĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa matũũra ma gĩcigo gĩkĩ. Bata mũno wa barabara ĩno nĩ kuoya traffic ĩrĩa yothe ĩkoragwo Garissa Road tukamĩcokia mwena ũyũ nĩguo Garissa Road ĩtige kũnyitana na mũno makĩria harĩa hetagwo Ananas. Nĩ tuoya andũ arĩa mahũthagĩra bara ĩyo nĩ monaga mathĩna maingĩ mũno makinya harĩa Ananas nĩ ũndũ wa traffic ĩyo kũnyitanĩra hau. Wainaina augĩte gũkinyĩra rĩu barabara ya ũraibu wa kilomita 50 nĩ ĩrĩkĩtie kũthondekwo na ingĩ gwĩkĩrwo rami gĩcigo-inĩ gĩkĩ, akĩongerera atĩ nĩ ũndũ ũgacĩrithĩtie mĩtũrĩre ya Aikari na onjoria matũũra-inĩ maya. Thutha wa bara ĩrĩa twĩtaga Thika Super Highway, andũ aingĩ mũno nĩ maumire Nairobi magĩũka makĩgũrĩra ũikaro gũkũ Thika, na rĩu nĩ ũndũ wa traffic ĩyo rĩ no nginya nayo Thika tũmenya ũrĩa tũkũmĩaramia ũrĩa tũkũmĩhe barabara na ĩno nĩ barabara ĩmwe yayo. Aikari maugĩte kũthũka kwa barabara matũũra-inĩ maya gũkoretwo gũkĩmatwara hathara ya kũthondekithia ngari na bikibiki iria mabũthagĩra o mũthenya mĩgendere-inĩ yao, no rĩu nĩ maũrĩtwo mũrigo ũyũ wa kũthiaga hathara o bĩndĩ. Ĩrarĩ njũru mũno mbere nĩ ũndũ wa marimo na nduthi nĩ irathũkaga mũno, no rĩu nĩ tũrauga nĩ wega tondũ nĩ twĩkĩrĩirwo rami, rĩu nginya kũnyua citiranyua mũno tondũ rĩu ona twatuona gũtirĩ na jamu rĩu rĩrĩa tũrathiana nao mwena ũrĩa ũngĩ. Kũrĩka kwa barabara ĩno gũtanyĩtwo gũkorwo na wandandũku wa wonjoria wa matũũra marĩa marigicĩirie, Aikari makiuga nĩ gĩkeno kuona kwa ihinda iraya matũũra maya makoretwo thutha barĩ maũndũ mothii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.